Asante, mapenzi ni moto moto kuma mwanora wa mumenje. Yeah, Karisha Newton. Yes. Yeah, he's saying mapenzi ni moto moto, lakini anaona hii yake ni kama kuna kaushetani kidogo. Ngai yakuhe maundu wega guthondekere maundu we nayo kambia kuingiria the devil. Yeah, in between. Yes. Ndio aigua te wendo i muri, lakini uyu ni ta ungoma. Ta ungoma. Ni ndo rekageria kuthuthuria. Ndarona Ngai. Ndarona Ngai thiini wagu. Ararigwo au here ona Ngai. Ni we beyond. Waguo kwamukira. Kiu Ngai ekatia akuhe awatia kuingirira nikio aiguite andu aingire ta metikite ti ta kuri Ngai urathimanaga na nikio gutuikaga warathimwo andu maigaga ni uratuikire ki devil Oscar mohoi wa ngoma aingirie kwa ngoma ati we na Snoop Dogg yes na Undertaker te mukoragwo WhatsApp group imwe Ndugu andu maigaga ati andu acio moya atu moya shaitani wa ngoma matiketie Ngai otiteketie Ngai otiketie Ngai ati wetagwo Undertaker acio wetagwo ndo akanya kale okagana na Snoop na galiri na gukuraga agaguikia ithanduku ndu ire oraga andu akamaiki ukona makuite ndingire ithanduku akamundu karia gake kamasta karia gake agothwo pio akenda gukuaga goka na kanyamu gakamuhurutira agokera hau ucio ni devil worshipper no ngwaikagia mundu kiarakanua muthoni ndakorete acio aza ona rendironire thiku icio marathaka nyamu icio ndimoi ona ndimenya kana nituraga iri okuo nituraga ku andu aingi nikuo magiaga atiriri ungiuriria thuri a mahinda marari hori karia fa muthe witu ri na ari angi amanyihire kidogo ri riu amakiuga yes ucio no ucio ri wikagia mundu tatiga ni ukura no kuwikia kiara kiu ni hospitality yake koragwo iri arutite iria-ini koragwo hau amwikia kiara oguo akamuhota na ni magwikagia kiara oguo gaturure kokagwo ukaigua nona thendi akwira no it is a nice sport. That's a nice sport. Ora Donald Trump ri ari athie ikiria wrestling ni ndamwiroreire akihurwo nginya ngirugio rukireire rurigiri akigwa mwena uri ungi Rezo ali zone muthuri ucio wari mwene kiria wari mwene nyamo no amuririkana na ngeri kana ritoria na ngethia kwana tare ndati kurehe siasa ku akahurwo ni acio marathaka makamuhura nginya makamuruta nguo rangia urwa ruto nguo ri riu akaingira make ribari akahura ngengere monane riu Stingy one. You see, we never knew that it was acting. And I'm telling you, kodo kuinge by the way, TV ciambiriria gutuika available na ikiambiria gutuika ati ni rakionanio ni KBC ri. Yes. Ciana nyingi muno na ni ciunekire moko. Then yes. Walivunjika mikono ni undu kugeria kwa yes tondu riu ithu twakoreria andu metagwa Shawn Michaels yes Shawn Michaels aria maikagia mateke John Cena na John Cena ona no riu hari andu aria metagwa Triple H yes andu aria Undertaker riu acio metagwa Shawn Michaels angi meitire itararirikana gathuri kaura gekaga uguo na kange karugagira mundu akamunyita homo kagathiururuka nange karege gokaga na mask yes gokaga na mask getagwa ngau riu tu mundu tu na kingi getagwa Yokozuna yes ucio nake bara yake othe ataguikarire tithi ataguikarire ndiakoragwo ethirite na yokaga Tuesday kana Thursday that is it yes yambiriria gukari andu ingi ne joinio na amwe joy maunekire moko yes makigeria gwika uria gwikagwo tondu marathi ati mundu agakinya mugiko-ini wa ng'ombe aruge Victor wa ng'ombe akarugira uri ungi the wrestling ehererwo ri akagwathi akaunika it is happened. Anyway, asante sana, thank you very much. Ni mitambo-ini ya kameme kauka muingi muthenya ungi mwega tariki ni 5 mweri turi wa Dithemba mwaka wa 2025 angeoka ati ni utinditie thayo na iguru ria mothe ni ati Ngai ni akumenyereire ono gitonya weekend egukorwo akumenyereire ono kiumira weekend akorwo akumenyereire na agakugitira na riu kiria turakiuria tu no atuhe mihume ya gutwarana nawe kwambiriria riu nginya hindi ya shiriki handa thaa 4 cia utuku ni ngetwo Mansaimo
Mansaimo ni nani njĩtagwo Katta na tuoka kuhumuka exactly na mũthuri ũrĩa mũrata wa kwanyu rĩ mũhĩka mũhĩka wa mũtahi nĩ anjũria atĩrĩrĩ ngiuma hau kanitha ũcio wa wĩtagwo Baptist tũwĩtaga wariri wa igũrũ anjũria atĩrĩ mũthuri ũcio tondũ ndona ta thiĩ tene rĩ nĩagera harĩa kĩganda-inĩ ndikĩka nĩ ũkĩgerire ndinagera kĩganda-inĩ nĩ tondũ nĩ ngwendaga kwamba kũgera mũciĩ nĩkĩo gĩtũmire nyambe nyume niĩ nĩ ona ndikĩrĩ harĩa kĩganda kĩrĩ wega na rĩu ona ndingĩkũhingũrĩrwo we nĩwe ũngĩhingũrĩrwo kĩganda kĩ hau thitĩnji rĩ nĩho gĩkoragwo rĩu ngwĩciria niĩ ndeciria nĩ mũgũkĩarĩtie nake ogere kĩganda-inĩ rĩu ona ngũkũragia iria ritũ na mũthoni rĩa iria rĩa royo kĩu nĩ gĩa icamara rĩ kĩu nĩ gĩa gũthondeka irio kĩganda gĩa gũthondeka iria rĩ gĩkoragwo harĩa mũkũrwa-inĩ rĩu tiho gwĩthũgĩrĩra tondũ ndagĩcia ũhoro ũcio nĩguo gũkĩaragia na tondũ nĩ ngathiĩ kũu mwena ũcio rũciũ rĩ ngacoka na kũu rũciũ rĩ koguo mande rĩ angĩthiĩ anduge narĩo rĩ tiathiĩ agũtuge we nĩ ũmĩkiciwa nĩ watugwo narĩo tondũ rĩkuo gwĩkĩra angĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrekĩra 50-50 na niĩ nĩ ekũnjĩrĩte nĩngamũhũrĩra kana ndĩmũhũrĩre nĩngũmũhũrĩra ndita mũhũrĩre ngũmũhũrĩra ũmwĩre atĩrĩrĩ tondũ tũtina rĩkua rĩ akũnengere rĩu okorwo nĩ ũgathiĩ na kũu rũciũ akũnengere ũtũkĩre narĩo mũthoni ndangĩthũra kĩndũ ta reke tuge tũkotoni ta tũtandatũ nĩ kũkorwo na rĩu long life koguo no ngũrehe iria rĩa royo tondũ rĩu nĩ ithuĩ andũ a mũkũrũ-inĩ ti bagiti ithathatũ cia iria tũkotoni tũrĩa nĩndĩ tũgwĩ tũkotoni o gakotoni gakoragwo kana gakoragwo gakuĩte anga 10 na igĩrĩ o kau mũrehe ta tũtandatũ aige nyũmba tũkĩrore kana nĩ agũcenjia mwana ũyũ iria rĩtithũkaga o ũrĩa tũmũĩ kuma 2019 akĩrĩ ũguo no orio kaicu ĩno ĩtarĩ maumĩrĩra na ithuĩ tũrorete tũkĩhĩnjaga wenda cenjagia ikaraga ũguo koguo nĩ ngathiĩ na kũu rũciũ you make sure that you see that man yes and you make sure that nĩ twaronja iria rĩu rĩa royo tũrĩ ronje nĩgetha tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũnene kũu rĩ kaĩ angĩgĩathana rĩ no gwathana nĩ ndathanĩte na nĩwakĩmenya mũthuri ũcio nĩ agĩkoretwo mũrata witũ ihinda iraya mũno na akaruta wĩra mũnene mũno kũu kwanyu no gũgĩtuĩkaga atĩ mũthamaki ndatambũragwo kwao wĩra mũthuri ũcio nĩkwĩra nĩwe ndathire ũhiki wake rĩa mbere ũkĩrĩa hau ũkĩrĩa wega na ndarĩ wa ũmwe wa andũ arĩa mabangĩtwo kũina ũhiki-inĩ wake you can imagine yes gĩdĩ class 6 we started 6 koguo nĩ mwainĩire ũhiki ũcio nĩ twainĩire ũhiki ũcio na tũkĩrĩa mũno mĩgate mũndũ mũgate na soda na tiguo ndakiuga ũkĩrĩa wega ĩrĩkĩ we kora gĩcokera twakiuga nĩ warĩire wega rĩu tiga nĩ warĩire wega mĩaka ĩyo nĩ kĩndũ I think hingo arĩ kansora ũcio nĩ kĩndũ 72 hau ũguo 78 hau ũguo around there and you know he's a very good man ingenious so to say tondũ maũndũ marĩa njiguaga akiuga ona ũmũthĩ ũyũ ona marĩa njiguire akiuga kanitha-inĩ ũcio nĩ njiguĩra iga maũndũ ma kũheo ũhoro nĩ mũndũ nake akawoya na njĩra ĩngĩ na kũu nĩkuo gwĩtagwo rĩrĩ gũkũria meciria na gwĩciria itũra ta rĩu na ndakĩrĩ akiuma gĩcagia atĩ tondũ nĩ mwagĩka atĩ aca na nona rĩu agĩkoragwo ro hau bara-inĩ koguo gwake rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gwake ona nĩ njiguire akiuga atĩ nĩ kũrĩ athuri marĩo matũmaga atumia ao gwake mathiĩ makagĩre 300 gwake thiũgĩre 300 kũrĩa kwa mũtahi tũtingĩrarĩra gũkũ na gĩtĩ nĩ maregire kũmwe no the trend that is happening in Mukori nowadays nĩ motaga trend kagĩra korwo gega kũndũ gwĩtagwo teto karĩa one time ka one time mũndũ acagũrwo tamu ĩmwe ya mĩaka 5
akeherio no ni tondu riri na ni kaundu keho na ni njiguira kenda gukagweta andu aitũ matire mataũkĩrwo there is a difference between a politician and a leader. Yes. Augire wega na ngenia muno igire atiriri a politician is elected for 5 years. Yes. No anyita agoka ringi mumucago miaka thutha wa miaka 5 oke mumucagure. A leader atũraga miaka na mirere ona sifu wanyu agitura ati ni aritaire na ni amutongoririe mundu ucio atũraga atambũrĩtwo matuko me mothe. Yes. Na no aheagwo kanya ga utongoria tondu ni mutongoria kaingi na kaingi atete itu marikia na twarikia kumabuthure tutimaheaga gite handu hangi ni nini muno ungeigwa ati muteti eithora ri MCA ni arutwo gite aheo chairman wa kahua ndogotithia gogu sankana chairman wa tandirio wa kurima gotire kindu ta kiu. As a politician, yes, there is that very big difference between a politician and a leader. No anyita kire twina kio kiingi thiini wa bururi wa Kenya ri the politicians are masquerade gatari leaders. No anyita acio twinao akuigana leaders nao ri riu nio marathie mekete atia mathirite tondu riu ri leaders kaingi na kaingi matienda kuhaka ngoki giko na ni mehagirira mangiona ni murahana ta mureka atiri ni mehagire ni makeherera na magaikara the backbench mathie o matongorie maundu mao kiumbe matongorie no gikaigwa mundu urarutwo handu akerwo uka uturugamirire undu muna utari wa gisiasa. That's a leader. Yes. That's a leader. No mange ma campaign cia ho na do cia thire cia ikurukire koragwo field yake ya politicians. And there is that very big difference. Na ndikio wona ringi na ringi muthuri to cio ndangicagurwo na kukwanyu because basically he's not a politician. He's a leader. Na no igwire karugano kau atariirie horo ati kuma uria mambiriirie ndiri yo na rita thata wana cia iria until today na nowe uturite ari chairman niwe chairman ndari arutwo onari exactly na turario horo anga miaka ngiriku nderio yake ambiriria tene muno tondu ni ndimikorete ku you see kogwe na aturite ariho because he's a leader. A politician called politician ko either ni mogia muruti ni mangia rutirwo kana ni angiarire kiganda nikenge kurumekte. That's the nature of politicians. Kogwe no nginya andu itu magerie ku differentiate between leaders and politicians. Na ndo itau no hotu magwagira kigerio magwagira kigerio hau leader ona kaingi na kaingi ona matieka campaign asa leaders matieka campaign no leadership yawe koragwo yondekete kuma otene and you appointed no ona ringi na ringi no ukaukaga kurio ni athuri angi ati turoragia kana hihi no uke tuko front tutongorerie taru he muthuri njui hindi ngitwirigite handu ndacokire kumenya muthuri ucio atongoragia group 21 chairman 21 ni cia andu matiganite group 21 andu different ti ati andu ateuge ati ni andu amwe asa hena group itagwona ikoragwo kuna na ikagona no chairman hena ngi ikoragwo kuna ikagona ciatarirwo tukimaka na ni mundu uyu umwe na nwe magiraga we nwe turenda chairman ni ngania uko tutongorerie haha ucio ru nwe wetagwo a leader. Aya ngende wana siasa there is that difference. Na nitukima na ihinda tungirita riega ria gukungwira uturo wa Ibrahimu mwangi wa kiongo muthuri ucio wa kwanyu itura ria kwanyu muthuri ukio nawe kuma tene de mwana ngikura na njikire mathabu ndona aratigetie ndio kana tatu aguringe igana yagotha igana mundu akirwa 28 kirigwo nyonire hakuhi yo ni hakuhi igana ri 28 na ndaka mathabu makwa mana ihenya muno ndauga okorwa agite uyu tugitamburite mundu ena 22 ri oro uyu ni mukuru Wewe wa mundu no ya kuheaga kiria guide ya komenya miaka ya muri uria mukuru ya kuheaga guide ndora ono cio rikitie batuku anenge andu atane matietagirira ta ya beku asa acio ni
ucio nä harä aterere acio nä kahakaha no tå gä thiä ona mbere na gå kä he family opole onokorwo whatever they were doing much it is celebrating the life of that man because miaka 98 miaka 97 around there I think it is around there må ndä ntaruta 25 ruta kä ra 1928 ona tå nä cigana Agora kohanete o taithu. Karanya na ithu. Wow, kam. Da 28. 97. Ndi hapo ya tikitia tatu. miaka mingi uhetwo ni Ngai. Athuri matirahota gwika mathabu na mitwo na ndoho riu. Aramire thukuru na ndinete miaka 5. Aroimire thukuru just the other day. Haya. Asante sana. Thank you. DJ says more graphics. Oh yes. Mukorino DJ. Na muthoni no kwenda koya mukorino bicha nigetho gakimwikagia ginya kuria abroad. Endo ni tuonago ginya kuria Chiatu. Agithiro ukiona. Na ruga gikitio kundu ya hota kuona wira mwana uyu witu. Tukigwe no watuika etagwo atia uyu Dibul. Yes. Yarathie ma international gigs. Na ndio kana andu ana kuja no matuike very much interested. Na amukoriro DJ no ngwisia no matuike. No matuike we. Koguo nigwenda uri mwokaroragia kamera na kuria nigetha ona andu makona nikiekaga kana kuhura rwimbo gacoka gaikarathi. Niguo DJ yo mahura rwimbo gacoka aikarathi. Era DJ urakioneka ati DJ ucio ni ma kuone sawa. Na akihura rwimbo ni aralufil. Kana ndugukenda gukihura nyimbo ici cia kiria. No nyende muno. Cia muhuro uyu wa riua. No nyende ndi thina. Yes. Muthenya wa muthi. Ngwiciria haria ba 69. Ninguthi kuhura rwimbo hwaini. Koguo mutumia akwa gweterera rucio. Mutumia ndiramwandikire ka message yo ira. Ndamwira umenye Friday unjige mahoya-ini. Akoriro maragia na message. Riu ni rapidi. Riu ndatuma ihoya ri. Akoiga mahoya-ini ni ndu wa guthii kuhura rwimbo. Koguo riu message uramwandikire. Leo ndahota gutuma ihoya. Gutuike denied. Ukiuga atia riu. Riu we uramwikiria message uramwira no menye ni ndiraino. Ni anjige ihoya-ini. Koguo riu waima haha. Yes. Urathie bar 69. Ndauma ndathie ara bar 69. Haria mwena wa Rwaka. Ni opposite to rivers. That's great. By the grace of God. Wacemania na murata wakwa wira witagwo Inaina ri. Mugeithie. Mr. Inaina ni kumugeithia muno. Mugeithie muno. Yes. No mwene no turiuka kumukundira. Kumukunda. Wega. Agirithia hau. Wathie kumene turoka kumukundira we mwire atiriri. Ni turiuka kumukunda. Na tugoka twi ngengi. Wa wanja. Na Katta nani. Bas. Full squad. Tuketo mukunda na tutigagithie hindi rio kiriho. Ni. Umakore mukorino kou. That's great. You are ambassador. Asante sana. Hau ni hega. Na ngugiciria undu ucio ti undu muru. Especially hari mwana uyu. Tondu tene kugetwikire kwi mukurino wonu akina rwimbo rwa dasi ri. Akina rwimbo rwa dasi. Ona kuingira kirabu. Ni kuria kurino mathiete kuhura mukurino uri ugena ni ndonete Karangu mbica-ini iyo. Riria yoyagwo. Miaka iyo yari ya tene. Ni undu wa kuina mugiri. Ikara ruru. Bamurire aria kiria. Kari aria kendo. Yo kiya thoko-ini bakara-ini. Riu ngwiciria he had the last laugh. Yes. Ona wira uria munene arutaga aukomborithia sound. Mukurino ucio. Yes. Na kwa higo akoragwo na no igwe no we ainaga wanu mani. Yes. Ugakoraga ati ni abukitwo. Exactly. Throughout. All around. No riu ngwiciria raini etio na hurwo ni Karangu ri. Na nikio Mansaimo taru nuona Karangu ni arari. Ani ri miaka ni umite mwena ucio. Ndeciragia maundu macio mamukoraga.
ndo akuhura mwana uri ungi agithukuma na mutiramuonia arerutagira ciana mutu ndio kuona but it has simply and naturally maundu macio matuikite ri accepted comfortably by the way mo korino ti mundu mysterious no it's just a human being na gio korino kiremba ni gia kuonania no toria tuonaga ringi ono hindi uhindi uyu koragwo na kiremba korino rembe ono ria tuonaga we wikagira tai ya PCA one wikagira tai mundu akamenya uyu ni mundu wa kama no ndungikiringithania kiremba na PCA atiriri ukuringithania ni tondu waku gatiriri we uthomaga kanitha wa PCA that is it oko ni aguyo oko ni aguyo kanitha wa PCA na kio ni mukurino kire gigutuma nde kumiringithania ri andu acia mwe to na ithu tukona tairi na andu itagwo ki PCMF ri ta icio ringi ni tucuruta tukaikia muhuko tutikamenyeke kiremba ndungiruta ta icio ri rigoragwo muhuko mundu akamba guthie kawira kangi kirotake kanungi kingira leo kirabu tikana kwira ndo kiremba ni gukingira nakio kiremba atiri ndungi no riu ri kiria nao macokire guka kumenya ni atiriri ni diniteri egi of course ni mamenye ni mokita makuka ni diniteri egi kiria kiho ni ati oni mari kindu gia kumatamburithia na no kio riu tungendo na mwanake uyu athie nginya Ruraya no wanyita eto nginya kuria Ruraya ahurire andu acio nyimbo na maigue riu akorino ni mamenyekete ati ni dinite teriegi tondu na andu aria makihuraga haha ri a DJ aria angi othe na Karis na aria angi ri na Dibul na aria angi mokaga guku na Jei ri andu acio makire makanitha maria mathiaga na gutire mundu monagia na mokaga makahura nyimbo cia ndaci na cia kwa Ngai na sande athia guthia aikare kanitha-ini ako ni amukagira akambukira ni kuri ma DJ mamukagira no ni anini muno ego gwari we rutaneria we ndukamake na ndugathikiriria uria akorino aciange uria marauga we wainukiria ciana ciaku muturi gutire mbeca kauga eno yumite kirabu ona gikorino no dini ta dini iria ingi ithe tiguo we ogeka atia magutindika muno ningi no ukiige thi ngiro agitikire kuhurwo ni akarangu ukanehurithie mathi wona ni maguguthukira ri nyitai kiremba kianyu eto no mesire maguguthukira no mesire maguguthukira no riu ria guthiite ri mambo iko sawa wira wa DJ nyonaga iriri it's a profession uthio gathomera wira ucio niguo kamenya riu how to do it exactly ndungikorwo ninge watwara religion in the profession you are doing riu no nginya riu ukorwo ugiseparate maundu macio that is true na riu this is your passion you have to do it and but keep the faith keep the faith keep the faith we are washing you we are washing you from tu okorokoro and checking whether you are towing the line tutigakigwe ru ningi ni urakorirwo gwite kioro ba 69 tondu andu no makuwe mbica muno tuone igicakiriti guku wi kongo kana tuigue kioro gikihura huru ndurauma gwa ni gutendera wiigereire ku ndaigorongi wiigereire riu ku ni uria ukihurite mihehu no nginya ukimbe ukige wira mbere that is true na tondu dini yanyu ndikimwitikiritie kunywa ndihana itu ri anyu me mwitikiritie na inyu mwitikagiria kuti mundu arahetwo mukenyu kira njuga rakiagirire dini yanyu reke tukiuge atiriri ajira yanyu tiga kuuga maundu matari ho dini yanyu ni muragia mwanyua ndihana itu aithi ndiaruga riu ni ndaruga nere kwitikirio nere ndaruga hau wenda kuigua gwitikirio ni riku kana anyu ndi ndona mundu anyititwo gutu akirutwo atia korwo atia korwo atia anyititwo gutu urutwo ararutwo ndinona ayora nyititwo gutu atia korwo na chuma joy atia korwo na joy atia nyititwo gutu ni kurutwo ararutwo kala magathomo haria sande pere ngania nagaruga mai ukai haha mbere muranyuaga haria karuma indo na ni muronirwo ugaika ni makani maheni
Waire makani maheni. Niguo. Mutigoke kanitha ciumia inya. Otire kindu ta kiu. Ti mundu ngikuria. Otire. Kristo ndaigete atiriri. Ona kiria githukagia mundu ti kiria gitonyaga thiini wake. Ni kiria kiumaga. Kiria kiumaga. Kuria andu manyuaga njohi very good. Matiuragia mundu. Matire uru na mundu. Nitiguo. Ndithina no kunyua gakiria. Kanira ndiciragia hau niho aroraga. Ona ndo ingĩ onacio aria matathia na kuirabu-inĩ icio kuria mokoraga mundu gakabati-inĩ gake ta kwa pastor mo twathiĩte gwake ndari kindu atatũrutĩire weri umwe ndari kindu atatũrutĩire nginya ũkoria ari nenge yacuhagwo nginya manuthu ndamĩonire hau rĩa mbere yacuhagwo kirangiuria Ngai Yari na musuha. Yari na musuha asuago. Tego Johnny Walker swing. I'm telling you. Yes, ido cia muthemba ru toci. Riu no mukuri no witu tugukiarageria. Tutigeke ndani ingi atukania kindu gitagwo profession na faith. Exactly. Riu nginya riu ekire mihaka yake. Na ikeno. Wagikinya kuu without work make us proud. Yes. Be a good ambassador. Thank you very much. Yes. Kumageithia. Asante sana.